Thikũ nini tu thutha wa maabithaa borithi kũigwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19 yarũmĩrĩrwo ene irabu na mikawa barabara-ini ya Thika Road, no hathara maratara thutha wa bicara ciao gũtharĩkĩrwo na indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio. Mbica ici cia CCTV thaa 2:33 maabithaa borithi maronekana makĩingĩra na gũtharĩkĩra arĩa maranyua njohi kĩrabu-inĩ kĩa Jabo Grill na kũmarumia bara kiundutho mathaa ma thaa 3 matarĩ makinyu marĩa irabu ciagĩrĩirwo nĩ kũhingwo. Thaa 2:58 kĩrabu-inĩ gĩa Quivers o barabara-ini ya Thika Road, maabithaa aya maronekana makĩingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ na ndagĩka 3 thutha ũcio. Ũũ nĩguo gwathire na mbere. Maabithaa aya maronekana magĩthũkangia indo hatarĩ na kĩharĩro kana thao ciothe, amu indo ici citirĩ na mahĩtia handũ wa kũnyita andũ arĩa maunĩte watho. Nĩ kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ ene irabu ici mokĩrĩire na kumenereria ikinya rĩrĩa maabithaa ya borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mukiru, makiuga nĩ maratia watho wa curfew na nĩ kwĩharĩria meharagĩrĩria kũhinga mawĩra mao. Tulishangaa kuona polisi wanaiba nyama na wanaiba pombe, wanaiba simu na mikoba ya wateja wetu na kucause damage ambayo hatukuwa tunafikiria. Walikuja kuiva na tear gas, hakukuwa hata na customer. Guys were outside wanangoja Uber, wanangoja means of transport to reach home. Yeah, because for us by 8:30 we had closed. The guys were outside now waiting for their means. Ukiingia utapata counter hata ya main bar ilikuwa imefungwa. Sisi tuko na shutter iko open kama ya hapa, so ilikuwa iko down. Kũringana na arũgamĩrĩri a irabu ici maugite aruti ao a wĩra arĩa marumirio bara marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Kelvin Mutura na ũrĩa nĩ ũmwe wa aruti a wĩra Quivers Lounge agĩtarĩria ũrĩa gwathire na mbere. Mimi mwenyewe nilikutoka kwa gate, nilikuwa nafanya kazi yangu, I was clearing people watoke. So the moment waliingia wakachapatia gas. Na wakichapatia gas walikuja kawa napiga everybody mwenye alikuwa kwa njia. So me being on the gate entrance, Miss Juma alikuja na hasira, so kuruka hiyo fence, there's another fence, ka grill on the gate. So kuruka hapo ndio tukakutana nao hapo nje. So marungu, this was the major hapa juu, and huku ni kwenye nilikuwa najishikilia. Igeria rito rĩa kwaranĩria na OCPD wa Kasarani nĩ rĩringĩte ihiga, akiuga mungururio ũyũ ũrabangĩtwo nĩ wabici ĩrĩ igũrũ wa yake, kũrĩa ona ahuri biacara aya nĩ mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani matekũgĩa na umithio wothe. Wakati tulienda kufanya report, local police stations walisema si polisi wa hapo police station ile tuna expect. Penye waliotoka, komanda mwenye aliwatuma tafadhali afanye juhudi tujue ni nani waliofanya hiyo mambo ambayo walitufanyia. Irabu iria ciahofanĩirio nĩ maabithaa ya borithi nĩ kĩrabu kĩa Milele, Jabo Grill na kĩrabu gĩa Quivers. Gerifotera Kameme TV, rĩtũrakani wa Jiro wa Foro.